ati ihua riria turakorwo tukirima hwa-ini wa umuthi rirarehe ihua muhuko-ini waku no nigetha ukorwo ukiona ihua muhuko-ini waku ni kuga thendi iria iraingira muhuko-ini waku ni iragukenia no muhaka ukorwo ukirumirira mitaratara ta iria turataririo haha ni Bwana Muigai ugutwiraga ati ni twathimirwo tiri na no ndenda tukorwo tugitariria mwiroreri witu agukorwo akihanda ihua riri atia ni agura bulb iria na bulb iria turuga ati nikio kibegu bulb ni ta gitunguru kiri gitunguru kia ngwaci kira kia white ni tukorwo tuginutariria tukumihanda atia na twakorwo twathimirwo tiri wa mbere warikia kugura mbegu iyo no kigura ugure mbegu mature ndukagure mbegu ya konywo umuthi uge ni mbegu wagura ikwenda ate ningi ikwenda yambe ithie dormancy ni coke break that dormancy tutaurire hanini hau ni kuga atiriri ya konywo umuthi wambe umigerie waidi hanini to babu ni very soft ungimitwara thito hiana guo ni kwanjiriria kugea na urugari na yagea na urugari ni kubutha koguo yenda gwikamba ku dry riũa-ini ta ciumia 2 kana ciumia 3 no coke mitware store riria ukona yanjiriria teracomora kahua kuu thito hindi iyo niguo yanjiriria riu ni yakura riu ya kuhandwo riu umioe wambe uthie ucimbe mugunda na twikaga nyamu itago double digging mutheco gacimba wega akorwo kamugura gaku ni kanini reke karagita gatigicimba wicimbire ukaingiria icembe ria mbere no gekera ria keri ni undu wa gukiuraga kageta kahandi pan gagakorwo ni wakoraga nigetha mbura yagiukona mai magatonya nathi niguo wona warikia gucimba ugatema mitaro na gacembe ugatema tumitaro kuma mutaro mwe kinya uria ungi ni sentimita 30 kana fiti imwe iria twagitaga cia fiti 10 rura rumwe ugicoka kuigira babu ino no kuigira irugamite ni kuma ni sentimita ni sentimita ni inji ithatu that means ni sentimita 30 na sentimita 30 ni sentimita 10 niguo ndio kana nona ni inji ithatu ya wekira kabataraiza gaku na hihi na tukumihanda ate bulb ino kana tondu tugire turahanda waru twiraga mundu arorie maitho na iguru haha naho tukumihanda ino ina kiongo kiao ni kironania kiongo ni kironeka kirorete na iguru ure riu igukara thi na ura kiongo gikorora na iguru ureke ikare rugamite wona waigirira ucoke ugire tiri uthike na guo riu tiri he tiri ura muiru tiri ucio muiru ndungithika tondu ungithika kura gwi tiri muiru barbu ni nyitagwo muno ne kahinyo ni tiri urira kwara ya ikwenda tiri urekanitie na especially tra gwito tiri ni urekanitie muno koguo riku gutiri na thina wa thika riu wona warikia guthika mbura yo ira ihwa riu no gucomoka ni ona mahuti kwanjia kurehe gwikinya mieri 2 uguo na nuthu ni ukanjiria kuona yanjiriria kuruta kahua no hindi iyo ni ugukorwo ukihura foliar feed ya kuga tumitaga fertilizer ya mathangu ni ugukorwo ukihura foliar feed na ugekanya mwitagwo scouting ni kurora kana hena murimu uroka tondu he murimu umwe uhutagia ihwa riu na njira nene witagwo wa rust rikagia na kiugembe kia yellow na kigembe kiu kia yellow ni guthukagia ihwa ritithiaga ruraya etingite kiro na arimi ni makoragwo makiona na makanjira ati ona gitunguru-ini kiao mona kinyamu kihana kina yellow no takio kirahutia haha na hihi tuga haha tabarĩra-inĩ no he bata wa kugitira ona tutatereire murimu ta uria uhutie mumera wake agwika ate nigetha agugitire kwi dawa iria tuhuraga na nikio ndaga mundu eka scouting ni kaingira mugunda waku ni kugatukaga first sight ona iragwo first sight ona dawa ni gwandikito first sight wona riu uga spray to ni spray daga na ihenya muno kaingiru tuhuraga akorwo ta cotaf ni tuhuraga akorwo ni foliar feed tukahura na agro feed riu ugathondeka timetable yaku ya kuhura after every 2 weeks ukahura thutha wa mieri 2 na nuthu niguo kwanjiriria kuona kahua ni kanjiriria guka
na hihi Ngai angĩkorwo ateithĩtie tũgakorwo twĩna mbura njega ihũa rĩona nĩ rĩkwanjĩra gũkenia rĩkatea koguo mĩeri 3 ĩgĩthira nĩ kwanjĩra gũtua mahũa maku na hau noho nĩ ũngĩenda tũteterithie mũno ũhoro wa mũtuĩre wa mahũa maya hihi matuagwo atĩa tondũ ũranjĩra atĩ marathiĩ thoko ya nanja na nĩ maroraga maũndũ maingĩ mũno nĩgetha ũkorwo ũkĩmũnengera ihũa rĩrĩa arenda rĩ tondũ kũrĩa twĩthiaga tũgetio niĩ ndenda ihũa grade na ndigũkĩenda atĩ ũhande ihũa wega ũrĩtungate wega ũcoke ũrĩthũkie mĩgethere-inĩ. Okay. Ihũa rĩrĩ rĩakinya rĩu ihinda rĩakinya rĩa gũtuo rĩonanagia kahũa ka mbere tondũ kongo kau ge gũcanũka tũhũa tũingĩ mũno kahũa ka mbere karĩa karĩonania kanjĩra gũtuĩka ka white ihũa rĩu nĩ rĩakũra rĩu ũkuoya kahiũ o harĩa gĩtina-inĩ nĩho kũrengera mũtĩ waku harĩa gĩtina-inĩ wona waũrenga mĩtĩ ĩyo nĩ ũgũkua wega tondũ nĩ yunĩkaga kwanza kũgĩkorwo kwĩ mbura nene nĩ yunĩkaga mũno ũkamĩoya wega ũkamĩtwara metha-inĩ ĩrĩa magirĩndagĩrwo kũngirĩndi-inĩ rĩrĩ no mũhaka ũrore kana mahũa macio maku nĩ marahutĩtio nĩ igunyũ na mbere ũtana ũrĩa kũrĩa mũgũnda hĩndĩ ĩrĩa ũrahũra agrofeed na hĩndĩ ĩrĩa ũrahũra cotaf no mũhaka ũkarora kana igunyũ nĩ irarĩa na igunyũ irehagwo nĩ ciĩhuruta wona ciĩhuruta ciahĩtũka ũguo ũmenye kũu nĩ watigĩrwo igunyũ koguo no mũhaka ũke na ndawa ĩrĩa ũkũhũra nĩgetha igunyũ icio ciĩke atĩa cikue tondũ kĩgunyũ kĩu nĩ kĩrĩaga kĩongo kĩu na kĩgunyũ kĩu rĩrĩa gũgĩkwo grading nĩkĩo kĩroragwo na njĩra nene mũno tondũ mahũa maya mangĩthiĩ airport nĩ macakagwo nĩ andũ a KEPHIS kĩgunyũ kĩmwe kĩngĩgwa kuma mahũa-inĩ na scanning machine iria ciku cia gũscan honeke kĩgunyũ kĩmwe tu mũrigo wanyu wothe nĩ wateo gũkorwo tũgĩtĩtĩrithia bata wa gũkorwo tũrĩ ehokeku na rĩrĩa tũrĩ ikundi-inĩ ta iria atĩ niĩ ndĩ ta mũciri nĩ ndĩreka ũrĩa twĩranĩte gĩkundi-inĩ mbona mũigai-nĩ ake nĩ areka ona no Kamau rĩ nĩ arega gwĩka ũguo rĩrĩa twatwara mahũa hamwe rĩ wĩhokeku ũyũ hihi twĩkaga atĩ nĩgetha tũgakorwo na gĩkĩro kĩmwe kĩrĩa tũratwara twĩkĩte ũguo tũkarehe graders moĩ wĩra ũcio na nĩgetha magathiĩ through gũceka atĩ gũtirĩ ihũa rĩrĩ hĩtũka rĩrahutĩtio nĩ kĩgunyũ kana ihũa rĩrarĩ na rust rĩngĩ mũrĩmi nĩ arekereirie kũrĩa mũgũnda nĩ rĩarwarire mũrimũ ũcio wa rust acoka atũrehera koguo mahũa make nĩ arĩragwo mahũa maku nĩmo maya nĩmo tũtete haha nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ gĩkĩ akorwo kũrehete mĩtĩ 5,000 na 1,000 ĩna thĩna akũmĩkora ha tũgakĩmwĩra gũkũ tũtirĩ na wĩra oya ũtware kĩ ũkue mahũa maku koguo delivery-inĩ yake tũrĩandĩkaga mahũa marĩa tũrĩkĩtie kũgrada ona magakorwo nĩmo megwĩtĩkĩrĩka magũthiĩ na nĩ tũrario ũhoro wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo makiuga gũtiĩ na mawĩra gũtiĩ na mĩgũnda mĩnene hihi we ũngĩmatara atĩa wĩ ta mũndũ ũkoretwo ũrĩmi-inĩ ta ũyũ nĩ wĩra ũranjĩra ona ndũrabatara atĩ wĩra mũnene ona ndũrabatara atĩ tũtinde harĩa atĩ na kabuti kena gĩko atĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩma tũkũmatara tũmere atĩa wĩra ũyũ ti wĩra mũritũ na hanini na thĩinĩ wa gĩkundi gĩakwa ndĩ nacio thĩinĩ wa ngurubu ĩrĩa twĩnayo ndĩnao anake anyinyi ona thĩinĩ wa committee ĩrĩa ndongoragia tondũ nĩ chairman wa Zuri Blooms Flowers Cooperative Society nĩ niĩ chairman ndĩna mwanake ũtakinyĩtie mĩaka 25 ndĩmwĩkĩrĩte ho for the purpose ya kũgucĩrĩria anake arĩa angĩ mone atĩ onao no magĩrĩire kũruta wĩra ũrĩkũ wĩra ũcio na nĩ mwanake ũrutĩte wĩra mũno na nĩ mwanake nyendete na mena kĩo mũno ona mena mayu mũno nĩ andũ marakorwo mena kĩo mũno na nĩ marenda mbeca cia naihenya na ihũa rĩrĩ nĩ rĩrathondeka mbeca cia naihenya nĩtuge niĩ ona anake akwa nĩ kũrĩma marĩmaga rĩu nĩ metĩkĩrire nĩ kũmenya ti therũ kũrĩ kũu nĩkuo mbeca ikomete tondũ athiĩ andĩkwo na hau rĩ aigua mbeca iria iroywo nĩ anake arĩa angĩ rĩ akoimĩria ona harĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũru mũno atĩ ũreterera thutha wa mwaka mũgima ũrarĩhwo maita 12 tu andũ nĩ marakorwo makĩigua ũru mũno na ngamera kũrĩa mbeca ingiuma nĩ ũrĩmi-inĩ na no nyende twarĩrie ũhoro wa county ũhoro wa thirikari nene nĩ tũiguaga rĩmwe thirikari nĩ yoka yanyitana ĩkauga nĩ tũkwenda gũteithĩrĩria mũrĩmi wa macani na nĩ tũkwenda gũteithĩrĩria mũrĩmi no tũtierega kũigua akiuga nĩ enda gũteithĩrĩria mũrĩmi wa mahũa gwĩkwo atĩa niĩ mbere nĩ woria kĩũria kĩega mũno tondũ wĩra ũcio kaingĩ tũrutĩte tũrĩ ithuiki na nĩ tũkoragwo na mathĩna no nyambe haha njokie ngatho gwĩ county government ya Kiambu
nĩ ũndũ wa hau matwarokĩtĩire kũra kwa HCDA depot harĩa tũrĩrutagĩra wĩra ũcio. Ĩyo nĩ ikinya rĩmwe rĩnene mũno tondũ tũtiarĩ na mũgũnda witũ tũngĩarutire na tũrute wĩra ũcio hau. No njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ county government ĩgĩteithia maũndũ marĩa mangĩ nĩ ĩgũrĩre anake mbegũ cia mahũa. Mũndũ ũkuonania na kapici ka mũgũnda nĩgetha mwanake ũyũ twambĩrĩrie kũmũthomithia kuona kumanagia na hau atĩ ũrĩmi nĩ ũrĩ kĩ? Nĩ ũrĩ indo na gũtirĩ ũndũ ũtangĩka ta andũ arĩa angĩ. Tondũ ta rĩu ihũa rĩrĩ twanjĩrĩria season twendagia per week. Koguo o wiki we nĩ ũrekĩra mbeca mũhuko. Nĩ mũndũ ũrekorwo na mbeca mũhuko. Nĩ ũrekĩra mbeca mũhuko. Na gũcama rĩmwe ũranjĩra matiracoka na thutha rĩngĩ. Na nĩ ũndũ wa mathaa no nyende tũrore hihi thoko cia na nja, hihi maũndũ marĩa tũiguaga atĩ bũrũri nĩ wetĩkĩrio gũtwaraga mahũa ĩmwe kwa ĩmwe kana nĩ kwagĩa na direct flight. Maũndũ ta macio makoragwo makĩhutia mũrĩmi atĩa na tũkũmera atĩa ona arĩmi gũkorwo makĩamũkĩra technology, kũhũthĩra njĩra njerũ cia ũrĩmi, kũhũthĩra information ĩrĩa ĩkoragwo Facebook-inĩ kana ng'enda-inĩ cia rũrenda. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, o area tondũ ĩkĩrĩa ĩkũragia na rĩngĩ nĩ gĩthiaga thoko cia na nja rĩ, county government nĩ ĩtonye ho ĩcokanĩrĩria arĩmi anyinyi, tondũ andũ aingĩ ũiguaga nĩ ma-exportaga indo, ti kũrĩma marĩmaga. Mokaga gũ-capitalize na ignorance kana kũrigwo kwa mũrĩmi ũyũ mũnini. Kũhũthĩria atĩ niĩ macio matingoniĩ. Manyitithanie andũ metĩkĩre kũruta wĩra me hamwe na nĩgetha mahote kwendia indo thoko-inĩ icio cikuo na thoko cikuo. Tondũ ta rĩu ndikwenda kũgweta he mũndũ ũrutagĩra wĩra oro hau tũrutagĩra, arehagĩrwo indo nĩ arĩmi aya nyinyi, no nĩwe ũtwaraga kĩ? Na nja. Ĩkorwo nĩo manyitanĩte rĩ, baita ĩrĩa onaga ĩngĩthi mũhuko-inĩ wa andũ arĩkũ? Ingĩkorwo mũhuko-inĩ wake. Na nĩ ũndũ wa mathaa na nguona kwĩna ciũria nyingĩ mũno iraingĩra, no nyende kũmenya arĩmi mangĩkũnyita atĩa, hihi mangĩgũcerera mũgũnda waku atĩa Facebook kana hihi wĩguo, kana hihi mangĩkũnyita atĩa? Marĩ o rĩngĩ njuge marĩtwa makwa nĩ Michael Muigai wa Diva, thimũ nĩ 0725 648 065. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria ciothe na ona ndĩramenyithio atĩ arĩmi marauga tũcere gwaku, uga wĩ mũrĩmi biũ na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩtĩkĩria tũcere gwaku mũgũnda na ciũria ciothe nĩ tũgoka nacio na iria tũtagũkorwo nacio nĩ njũĩ nĩ magũkorwo magĩkũria na tũgakena mũno nĩ gũkorwo wĩtĩkĩrĩte gũka mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩteithia arĩmi ona arĩa marenda gũkorwo makĩanjia ũrĩmi ta ũyũ wa mahũa. Na ngakena mũno mwĩroreri wakwa nĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ wakorwo ũkĩũria ciũria nyingĩ, imwe tũtinakorwo tũgĩcokia, no ta ũguo bwana Muigai akũhe namba harĩa mĩamũkĩre harĩa ona Facebook yakwa ũngĩnjũria namba yake nĩ gũkorwo ngĩkũhe nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthomithania, tũthiĩ na mbere na kũhĩgania nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ. Niĩ njĩtagwo Mũciria FM, mũrĩmi digital, tũthiĩ na mbere na kũrĩma ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũgacĩre mũhuko. Rari thayũ.